Nĩ thutha wa mũthuri wake gũkua mbara-inĩ ya thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, Margaret Njeri ahamũrithirio nĩ athoni ake kuma mwena wa Rift Valley na atakũhonokio nakĩ agĩcoka moko-inĩ ma aciari ake, kũrĩa hamwe na andũ a bamĩrĩ yao mamũnyitĩrĩire na kũmũteithia kũhingũra wĩra wa gũthĩa mũtu itũũra-inĩ rĩa Lakisama, kaunti ya Nairobi. Nĩ ndonire gũkũ tondũ andũ aingĩ nĩ a Western rĩ na Nyanza rĩ, ngiuga gũkũ gĩthĩ-inĩ gĩthiĩ wega, koguo ngĩũka ngĩetha nyũmba na makĩngũrĩra macini na ngĩambia wĩra nginyagia ũmũthĩ noguo ndutaga. Njeri, ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ, arauga thutha wa gũkuĩrwo nĩ mũthuri gĩkoragwo arĩ gĩbarũa kĩritũ mũtumia gwĩcokanĩrĩria ahote gũthinga ithenya rĩa mũthuri wake nĩguo ciana ciake cithome na cione gĩa kũrĩa. Wendo na ũnyitĩrĩri ũrĩa mũtumia ta ũyũ amũkagĩra ihinda-inĩ rĩrĩ kuma kũrĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie nĩguo hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege ya mũtũrĩre wake akahota kũrũgamia mũciĩ wake. Nĩ haritũ tondũ nĩwonaga nginya nĩwamũkĩtwo nĩ arĩa rĩngĩ ona mũraragia nao makona tarĩ mathĩna ũreka atĩa. Ona tani nĩ gũkorwo nĩ ndanyitĩrĩirwo ko ndianyitĩrĩirwo rĩ nĩragia na andũ mekũnyitĩrĩra rĩ nĩ ingĩainire nĩ njangĩte, no kwa mũnyaka wa Ngai nĩ ndagĩire andũ megwĩka atĩa mekũnyitĩrĩra na ngĩhota gwĩka atĩa kũrera. O mũthenya haha niho Njeri arokaga agatũngania umithio wa mũthenya ũcio, na gwakinya mathaa ma hwaĩ-inĩ agatũngana na memba a gĩkundi kĩoĩkaine ta Come Together kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na atumia a ndigwa. Gĩkundi-inĩ gĩkĩ atumia aya nĩ mathomete kothi ya gũtuma mĩgeka ĩrĩa macokaga kwendia na kũgayana mbeca ici gatagatĩ-inĩ kao. Twendagia kuma 350 tũtingiuga nĩ ciyagĩtie, to kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tũtiagĩte kwendia mati more than 10 na tũtiambirie 10, tũrambĩrĩirie na korona ĩno. No nginya ũrehe 10% kĩama-inĩ nĩgetha tũtikanine wĩra. Mũrata wake Teresia Muthoni ũrĩa mathaa-inĩ ma mũthenya ũrutaga wĩra wa gũikaria ciana nini gwake mũciĩ rĩrĩa manyina mathiĩ ciĩbarũa, arauga rĩrĩ no rĩciria rĩaciarĩirwo gĩkundi-inĩ gĩkĩ na rĩrĩa rĩmũteithĩtie kuona umithio wa o mũthenya o nginya akarera ciana ciake. Tũkĩnyitana na o mũndũ nĩ ageragia gũcaria ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka, tondũ he mbeca twatuganĩire cia savings cia gũcivaga ũgacĩva na rĩngĩ tũrutaga na mũico wa mweri. Tiga mũrimũ wa COVID-19 ũkunderetie mĩeke ya kũigithia mbeca gĩkundi-inĩ gĩkĩ, atumia aya maugĩte muoroto wao wa mwaka ũyũ ũrarĩ gũtũngania mbeca cia kũgũra handũ mangĩrũgamia nyũmba cia gũkomborithia. Ona tiga nĩ korona ĩno tũngĩrĩ haraihu nĩ tũngĩcĩbĩte mbeca njega, tũkĩrana tũcĩbe kuma 500,000 twĩna icio nĩ tũkũhota nginya gũthiĩ na bengi kana ona thirikari tũmere twĩna mbeca ici mahote gũtũgũrĩra handũ. Kĩama gitũ nĩ kĩega mũno, tũtingĩ rĩu nĩguo tũrarĩra nĩguo tuonaga nĩ gĩtũteithagia. No ino na tondũ tũtingĩkorwo twĩ hamwe ndũkĩhota gũthiĩ gũkomba, mũtingĩhota gwĩcokanĩria mwene kĩrĩa mũkũhota gũsave na kĩrĩa mũkũhe arĩa angĩ. Angĩkorwo wĩ hau nja nawe mũtumia wa ndigwa ndũgatũre ũkiugaga woi niĩ nĩ ndakuĩrĩirwo, woi niĩ mũthuri wakwa nganiekire, woi niĩ nĩ ndatunyirwo indo. Wĩyumĩrie nĩguo tũhote tũgiginyane hamwe, tondũ mũrigo ũrĩa ũteithanĩtio nĩ andũ nĩ ũhũthaga. Ona thengia ya moritũ marĩa mokanagia na ũreri wa mũciari ũmwe, atumia aya matwĩrĩte hinya wao umanaga na gũka hamwe makeitũrũra na gũkũrania meciria. Nĩ mĩaka 10 rĩu kuma rĩrĩa mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia a ndigwa wambirie kũririkanwo gũkũ bũrũri-inĩ. Muoroto wa mwaka ũyũ ũkĩhinyĩrĩria mũtumia wa ndigwa ndagethike itu-inĩ rĩa kĩeha, no ĩndĩ athiĩ na mbere kwĩrutanĩria wĩra-inĩ wake nĩguo ahote kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yake. Ngĩribotera Inooro TV itũũra-inĩ rĩa Lakisama, kaunti ya Nairobi, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.